cihongororagai ndio nĩ shared with me cia kũhonokia maguta ngari-inĩ nĩguo gũcigũtha C na analytical ĩrĩa ya kĩhenjo nyone iria practical nĩ itagĩkorwo ici ciĩnaga challenge yes ĩno namba ĩmwe ya look after your car ũhoro wĩgiĩ service na kĩrĩ that one is given tondũ andũ aingĩ nĩ makĩragia ngari service na it is not advisable. It is not. No, yes. Na nĩmandirikania ndĩbatiĩ gũkĩria service yes ngari ĩkĩrĩtie service rĩ nĩ meragia wega piyo especially ĩgĩkorwo na thĩna wa plug kĩ what have you nĩ gũkunda ikai rĩrĩ go easy on the pedal nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũkarangĩrĩrie ngari now there is a caveat kũringana na experience hau hena ũhoro mũndũ wothe agũra ngari ya mbere rĩ nĩ tũtendaga kũmĩrangĩrĩria you see for one ngari ya mbere rĩ generally rĩ ndũkĩambagia atĩ na ngari ya igũrũ ũkĩambagio haha thĩ ũgoka wambatĩte kahora a fairly small engine so tũgĩthakagĩra haha 13-inĩ 1500 cc yes so ngari ũbatiĩ gũkinya rĩrĩ rĩu hau andũ a Subaru rĩ nĩ mekũremwo kũhonokia irũri hau nĩ haritũ andũ a Subaru Plombosk na tũ CX5 twarahĩte bara nĩ tũrarangĩrĩrio wega na wici wĩigua karĩma-inĩ kwanja ĩkuĩte andũ mũgwanja na cienta rĩu kũrangĩrĩria kuona gũtiheaga ngari mĩtũkĩ nĩ maguta gũkorwo gũgĩka atĩa nĩ maguta gũkorwo gũgĩkundũkia nĩ harĩ rhythm especially ngari automatic ũrĩa ũbatiĩ kũrangĩrĩria ndio tũrerwo keep moving atĩ rĩu ndũgatinde ũkĩrũgarũgamaga ũgĩthiaga nĩ wathiĩ ũthiĩ no rĩu gwĩ kũndũ ũngĩikara ũrie kũ tũgĩkorwo nĩ ũgera underpass ya harĩa Gĩthũrai-rĩ ũgathiĩ na gũkũ reri-inĩ rĩ you cannot keep moving. No you cannot. You will keep breaking atĩ rĩu kũthiĩ ũkĩrũgama waguo nĩ kũnyuaga hau no hambe hagĩe challenge gwĩkĩra magũrũ rĩera ũrĩa rĩbatiĩ rĩ hau nĩ hara make sense no ũcio nĩ attainable tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ gũtwarithia ngari ũhingũrĩte gĩcicio nĩ kũnyuaga maguta na twĩraga andũ ũguo makauga nĩ mwĩtĩo mendaga kuonwo andũ amwe nakorwo ndege nĩ ihingũragwo icio nĩ mangĩhingũraga ũguo kũringana na mũtaaramu ũbatiĩ gũthiĩ ũhingĩte icicio ndio ngari ĩgakorwo ĩ kĩndũ gĩtagwo aerodynamic ta ndege rĩu ũguo kuaga mũndũ akeruta gathambutha gake gokora rĩ nĩ maguta akorwo agĩkũnyuithia hau na rũgongo naho no challenge rũgongo hau rĩ ndũkũhingĩrĩria andũ thĩinĩ nĩ marenda kuonwo na kuonekane kũrĩ andũ ao me mĩtwe Asuka point ĩngĩ nayo a little contradictory no guo twauga ũkerwo atĩ geragia ndũkahũthĩre AC tondũ AC nayo nĩ ĩhũthagĩra hinya wa engine na engine nayo ĩhũthagĩra kĩ maguta ndio ũkerwo rĩu maita marĩa maingĩ rĩ geragia ndũkahũthĩre kĩ AC ũgacoka ũkerwo nĩ wega ngari yaku ĩgaikaraga engine ĩ warm andũ a wa njohi ndũndũri rĩ muru mĩoro ĩtagwo kĩrurĩ kĩnyona hau rĩu nĩ mekũnyua ngĩrwo irũri kĩmende mũrĩ oho ona kĩmende gũcokerwo atĩrĩrĩ avoid gũkuithia especially ngari personal mũrigo hau naho no haritũ kidogo nĩ hekũritũha tondũ rĩrĩ wici nĩ ĩkuaga thara na ĩna ngunia igĩrĩ cia brain na thimiti 4 ngari icio no igua igĩtwo personal imwe ikuaga gũkĩra ngari cia mĩrigo wega biũ ona nĩ cianjia tũgĩe kĩo leaf spring
Wacokerwo atiriri wĩ jamu-inĩ rĩhoragia ngari nĩ nyuaga mũno ĩ idling ũkahoragia ngari nyingĩ tũkona ithuĩ tũticiĩhokaga starter wahota kũhoria ĩrege kũhũra na ciĩhũthĩra wa kũrega kũhũra andũ-inĩ ĩgũconorithie na honi icio nĩ imakagia mũndũ Gũcokerwo ũhũthagĩre rĩrĩ na haha rĩu andũ aingĩ nĩ mekwamba meherio ho ũkahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo cruise control ĩyo nĩ ĩrĩkũ cruise control rĩ reke tuge ĩ ngari-inĩ ici cia Njeremani mwena wa Toyota rĩ nĩ kuma rĩu RAV4 na ti ĩrĩa ya tene ĩno ya thutha RAV4 kwambata cruise control nĩ kambatoni ũhihinyaga ta rĩu ngari okorwo ĩ igana rĩ ũkahihinya cruise control ĩgũthi na igana rĩu ndĩkũnyihia na ndĩkwambata no rĩu ũrerwo ũhũthĩre cruise control no kũndũ gũtarĩ irĩma tondũ yakinya karĩma no ĩkwĩgũma ĩ-maintain momentum igana rĩrĩ rĩu kũndũ flat rĩrwo ũhũthĩre cruise control reke tuge Thankison ĩyo rĩu andũ a nyamũ ici ciĩtagwo B40 ũcio na nĩ ũndũ mũgeni kũrĩ andũ amwe matirĩ maũigua tiroda cia tene cia rĩu nĩ irĩ cia tene itirĩ cruise control bikabu nyingĩ itirĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene Damn Diddy. Axiom. Kehoka kokana ta karugamite hi geto porte gatiri. Wing road. Wing road nere ko hana ta ya thoreke nuthu ĩkĩhagĩkanio. Wing road hana mbere no skata ya thondekeirwo Japan mwena ũyũ ũngĩ ũgĩthondekerwo ndũndũri. Ĩkwe hondo kĩata haigũ. Na ĩrio ndayu. Rĩu ndĩkĩrĩ cruise control nĩho tuma. Hangĩ nao he ũtũritũhĩra kĩdogo ũkerwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũhonokagie maguta rĩ hũthĩra kũihũragia ngari. No twende mũno hau no twende ĩkwenda merirĩria ma ngoro nĩmo macio no naguo mũhuko ũkauga otherwise tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ ngari yategetũka rĩ ndũkareke ĩcoke haha ĩgagwakĩria itawa atĩ yatirũka hanini ũkongerera irũri ũkongerera ĩikarage buru. No twende mũno ũguo menya no twende gũthiage ũguo no rĩu there is that versus reality on ground. Absolutely. Rĩu mũndũ ũkĩhota rĩ tipu icio nĩcio cia kũhonokia irũri na wakuo tiga kũhingũrĩra andũ arĩa angĩ gĩcicio nĩ maguta ũranyua. No nyite hau wega kũhingũra gĩcicio nĩ kũnyithagia ngari maguta nĩ kũheaga ngari kĩndũ gĩtagwo drag na gũcenjacenjia ceceni. 947 Madao